Nĩ gĩkeno kĩa aikari a itũra rĩa Kĩangima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ thutha wa itingĩ cia gũtambia thitima gũkinya itũra-inĩ rĩrĩ, makĩgĩa na mwĩhoko wa kwamũkĩra ũtheri thutha wa ihinda iraya rĩa gũkorwo marĩ nduma-inĩ. Kũringana na aikari aya, wagi wa thitima ũkoretwo ũcũngĩrĩirie itũra rĩrĩ gũcoka na thutha makĩhũthĩra matawa ma tandĩka o mũthenya. Arĩa mathiaga cukuru kĩroko nĩ mareke njuge kĩroko ciana igĩthiĩ cukuru nĩ gũkoragwo na nduma, na kũhĩtũkĩra thitima ĩno rĩ gũtirĩ mũndũ ũtaroria ĩgakinya rĩ, na ũngĩona ikĩngĩ ciũkĩte rĩ githĩ thitima ndĩkũingĩra thĩinĩ wa nyũmba citũ, na nĩgetha ciana nacio ikĩharĩrio we ũkĩharĩria kana gaku rĩ ũrĩonaga gwaku mũciĩ ta mũthenya wĩkuo kana itiguo. Koguo twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehere thitima, ciana ihote kũharĩrio, ihote gũthoma, onokorwo nĩ hĩndĩ hwaĩ-inĩ rĩ magĩka homework rĩ ithe to ũtheri ũrabatarania. Ona ciana ũrĩguo kuthoma online, kuthoma mwana nĩ ekũbota kũbeo assignment kana theo wĩra no tumwo na bote kũruta wĩra ũcio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo thitima. Rĩenderio-inĩ rĩa macani matingĩhota kwendia macani mathaa-inĩ ma ũtukũ, na mĩciĩ-inĩ ciana gũthoma no thĩna, na rĩrĩa marabatara mwaki wa thitima no matumire thabarĩ ndaya kuma itũra-inĩ rĩrĩ. Na makĩria ngera Ngai nĩ wega nĩ tondũ ona macenta tũnamo nĩ mekũgĩa na ũtheri na tũbote kwendagia cai. Koguo no njuge wega wake ũthiĩre o bau na thiĩ ona mbere na kũruta wĩra ũcio Ngai akamũrathima na akamuonekanĩra. Tũtũrĩte kabinda kanene mũno tũtena thitima, nĩ ciaremire gũkinya thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, no rĩu nĩ ekĩte wega agatũretera ikĩngĩ tũkenjerwo igatamba, na rĩu igũkinya thĩinĩ wa mĩciĩ itũ twambĩrie gũkorwo ũtheri-inĩ. Koguo nĩ ngatho nyingĩ mũno ndĩramũcokeria Gacoki Gĩtarĩ na kamĩtĩ yake mathiĩ na mbere na gũtigĩrĩra mũndũ wothe wĩ itũra rĩrĩ rĩa Kĩangima nĩ akinyĩrwo nĩ thitima bakuhĩ mũno, tondũ yarĩ kũraya mũno kĩmbo mũndũ araruta kĩraya gĩkathiĩ o kũrĩa, no rĩu kĩmbo gĩkarutagwo kĩnini nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthiĩ gũkorwo thĩinĩ wa ũtheri-inĩ. Rĩu thitima ikinyĩte itũra-inĩ rĩrĩ, aikari aya maugĩte rĩu wonjoria nĩ ũkwarahũka, mbeũ njĩthĩ mahote kũhingũra biacara, rĩu magĩtũgĩria wabici ya mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ nĩ gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Matthew Ngatia kuma wabici-inĩ ya mũmbunge Gĩtarĩ augĩte makĩria ya mĩciĩ 70 nĩ kwamũkĩra thitima ici, ũndũ ũrĩa ũkũrehe wandandũku itũra-inĩ rĩrĩ na kũruta ciĩko cia wĩkinaĩ. Nĩ gũkũgĩa maendeleo, kwĩna anake maingĩ mathomu, kwĩna mo mawĩra mekũbota gũcinĩrĩra majua kali nĩ mĩjũĩ nĩ kũgĩa jua kali, tũtegũcoka andũ a itũra rĩrĩ ya Kĩangima mategũcoka kũthiaga kũnene gũturĩrwo madirisha mĩrango yao nĩ ĩgũturĩrwo itũra rĩrĩ. Mangĩ marathiaga kĩa wakara kwenjerwo kuo, na nĩ njũĩ gũkũ nĩ gũkũgĩa kĩnyũci ta barĩa Mũbethu nĩ njũĩ nĩ gataũni karakũra, na nĩ njũĩ nĩ gegũkũra nĩketha kandĩke anake maitũ. Mangĩ nĩ mareka mawĩra ma online writing na gũte thitima laptop ĩtĩngĩruta wĩra, ĩkũruta ndagĩka nini ĩthire, no rĩu tondũ thitima nĩ cioka rĩ megũcoka kũbũthagĩra laptop ciao ũtukũ na mũthenya gũte mũndũ aramoria. Arabu thitima ĩno nĩ abure, andũ mararĩbwo kĩndũ kĩnini kĩa mita. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩangima kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.